cash bill na njohi cia ivango o ringi ni ndiroria thirikari ingituika ya guikara thi itwire kana no ituninire njohi iria cia ivango ciothe iroka guthukia ciana citu. That is my joy. Ingikena muno ngiona ciana citu ni irakura na njira ĩrĩa yagĩrĩire niguo bururi witu ndukahuke. Thank you. Program cia kuhurana na unyui wa njohi na ndawa cia kurebia. Uhoro ucio ni ukoretwo wi munene, especially among the youth. Ni marahuthira ndawa cia kurebia na uhoro ucio gakorwo wi boru muno kuri aciari na nginya ciana iria ingi. Na ni ngwenda kuga muciari wothe wina muyuthi ukinyetie miaka 15 ihinda riri ndakeherie maitho make hari mwanake ucio kana muiritu ucio. Na ihinda ta riri ria mambura ma Christmas hindi ria anake itu marakiuga ni maragimarire na hindi ria twina andu aingi muno maumite kundu gutiganite magagiukana ni magagitukana. Ni ihinda ria kurora ciana icio muno ukarora uria mwana waku arathie kiria arahuthira ni arathie kanitha na muciari kuma waciara mwana ucio nginya hau akinyite ni umui wega muno na koguo akigaruruka ni ugukorwo ukimenya mwana uyu ni aragaruruka. Ihinda riri kwina a lot of domestic violence whereby ni uraigua nake ni marathecana na tuhiu, anake magatheca iretu na tuhiu na makagera na ngero, and mostly ugagikora mwana ucio ni agikua. Na koguo ni ngwenda kuoya mweke uyu njuge ati the community leaders and even us andu aria makiri thirikari-ini ni jukumu itu ithui turi othe tuone ati maundu maya ni makorwo makigirirerio. Tutirate ciana citu through violence ni undu wa unyui wa njohi na ni undu wa unyui wa ndawa cia kurebia, na koguo responsibility no, it is a collective responsibility. Kiambiriria kia ugi ni gwitigira Ngai nigetha thiini wao magia na horo wa gwitigira Ngai no naria makoretwo na maundu macio makanyitwo na horo wa ndawa na ikamahinyiriria na ikamaigathi muno makiria magakorwo matiri undu marahota gwikari tukaheta kuma encourage na kumariria na kumateithia ku participate kanitha-ini nigetha makorwo makinyitana na youth aria angi makorwo busy nigetha mahote korwo makiita kamucamanio every time na kuona ati njira iria njega ni njira ya kwihoka Ngai na njira ya guikara kanitha-ini na njira